Oh my God. Baby D. Oh yes. Roko jane kwa ngane go zakamono. Negai. Aikari ana ikuru. Yes. Ando matwendete. Amen. Ando athaka. Ando endikai. Ando erutiwera. Ando ega. Itoka zito. Kaya morathima. Amen. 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 Nienda naoka na ikuru. Mana umera. Na omothe ne maumera muno. Omothe ne maumera muno. Na tugacokia ngatho na tukanyiha muno. Ngumo no goci kuri Ngai. Na Ngai amũrĩrie macio mothe. Ngai amũrathime muno. Thank you so much. Twendererie na mahoya. Hena mutumia be haha. Oh yes. Aigua nĩ tuoka nĩ gũkũrindu no ekĩrĩte sawa njeri ĩtagwo ĩno sawa kĩngĩ ihenya nĩgetha ndakahĩtũkwo nĩ mahoya reke twambere twawerwo gĩtuo niĩ mwena ngomia rutai nĩndĩramirika nena nĩ ndute haya gwĩtagwo atĩa ma tũkĩhoerwo cia kũnyitĩrĩre hau nĩ kũhoya tu na gĩtĩo arĩa mena ngari iria ciĩ harĩa rũgongo nĩgetha matikanoge nĩ twamakonoreire side mirror imende gucambia athikĩrĩria kameme tũtikorwo tũrĩa hũtu ũguo ithuĩ athikĩrĩria korwo no mahote gũpaki ngari iria harĩa mbere hanini kana nja wa haha tondũ no harĩgĩa na kaũndũ no cirĩona no harĩgĩa kaũndũ tondũ nĩtũrainĩrwo nĩ Karaiko Master nĩtũrainĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ nĩtũrainĩrwo nĩ Mũigai wa Njoroge Samido Tony Young Churchill nĩagũka mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura Franco wa Subu othe koguo arĩ mena ngari iria ndamũthaithana nĩ ndakwenda tondũ nĩndagaga nĩ iria inoka itarĩ side mirror nĩ iria inoka itarĩ na wiper na nĩ iria inoka itarĩ na exhaust ĩrĩa ĩrutaga ndogo koguo tondũ niĩ nĩ njũĩ ndamũthaitha mũthengie ngari mũige harĩa hihi kĩnyuĩro kĩrĩa kĩ harĩa mbere for your own safety na tũtikorwo na ũru ũguo nĩguo tũrutaga wĩra aya nĩ tũhoe thank you reke tũhoerwo ĩtagwo atĩa mama Tagovia. Naomi nĩ gũcanjamũke wĩtagwo atĩa Naomi Naomi Mũrugi Kangwongo kuma kũ kuma Rongai Kandutura na njũkire ũmũthĩ ndinacara nyuma haha nĩ ũndũ wa wendo wa Kameme na nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũmuona rĩu tũrakũhe kanya gaka ũtũtware mbere ya Ngai na mahoya haya tũtaikobia twĩkĩre gacai mahoya-inĩ Ngai maitho tũhoe ndĩrega Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Jehova rĩrĩ watũkinyanĩria mũthamaki nĩ gũbanga mũthenya ũyũ wabangirwo no we nĩ wa ũkinyanĩria Jehova twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro na ũndaiga andũ aya othe a Kameme moko-inĩ maku marathimage makiumagara na magĩcoka baba ona athikĩrĩria aya Ngai maririkane ona Ngai matigire mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa kwenda Kameme wothe ũtigire gwake Ngai hatarĩ mwĩhoko reke agĩcoka baba hakorwo na njĩra wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twĩtĩkia thank you
you very much. Leo wewe waikaida huko ndio haidika. Kombe. Baby top. Right. Mother hen. Oh yes. Tena sai. Joria. Oh, kwenda shai. Sai ndio waga. All right. Haya, ne ina sai na team master. Okay, hello. Modern furniture Pacific. Haya, sai ndio kwa sai ngeni. Ndio ina sai ha. Ndio ina kasa oka. Ndio ina sai. Oka. Ndio ina kama sene ya sai. Haya, sawa. Haya. Asai ko mothe ni kuma kuria kundu gwitagwo Ndunduri he mundu raire kuu matura mau barabara cia kũmbithia kenzi me gũkũ nĩ moĩ maũndũ mau atĩ barabara cia kũu bara MCA na mũndũ ũgĩtwo ngavana matũrutĩre tuĩ Sai okay. Kamusene. Kamusene karere nako wagĩrumba gũkomananda Sokera yo sore bwana. wagĩrumba gũkomananda Tuhechai kamili. Sore matamo tuhechai kamili. Sai kamili baba ndarahenũka EU Shai ukireherwo imwe kwa imwe kuma haha na Ikuru maitũ wa gũkũ rĩ Susan rĩ nĩ akũragia ũhoro wa SHA na nĩ atũhenirie atwĩrire Nairobi mũcemanio no kaĩ twaraga mũno he handũ ekuonetwo gũkũ mũhiũko Asa hau ndo mutethere. Tucemanire nake Kĩnũngi. Sai. Tucemanire nake Kĩnũngi. Reka tuime sai. Nĩgethere gatumia kau nĩ mũgatindĩkire mũno na ndĩrĩ mũtumia. Gatumia kau nĩ mũgatindĩkire mũno tucemanire nako Kĩnũngi. No Ngai reke tũgĩthikĩrĩria. Reka tuime sai ũngĩ. Sai. Wa mũico tũgeithanie. Nimetona mwana fiyeria ado hetagwo kiundu nditagwo kugwa wa matri Shai Shai kama Cyrus Muhoro Enterprises hali opposite Viago building Shabab na hena pale leo tuwaga MP hao kwa wanyama kwa barabara road kwa yagire ni todo kama uni ya ondira pale ndo wa marima Shai ndio ina musene kama musene mau nĩ baadaye mau nĩ mohoro mũrauga kamusene wewe wazi andũ a gũkũ na Ikuru mwega he ũhoro magĩtie aikaria gũkũ ĩ he ũhoro wa trade harĩa nenda-inĩ atĩ he mũndũ aretirwo kikiroi ũcio nĩguo Cai ehe nĩgwĩte ũhoro ũcio ũhoro wakanĩte nake kikiroi-rĩ nĩguo agĩtwatiĩkĩra tũkuo tũrĩa twakire twa ciana tũrĩa twakũihũria na gũkũ mũtino nake he ũhoro ũngĩ tũiguĩtwo wa Bebito nĩmũramuonete harĩa airport anyitĩtwo nĩ waithaka wa Jay niĩ ũhoro ũcio ũngenetie nĩ niĩ ngoragwo ndĩ top wa Bebito mũno no nyende tũhũrwo gabica na Bebito nawe ũnyite ũguo nĩta niĩ ngũmũnyita wega biũ gũkĩra ũguo aranyitĩte tũthiĩ Malaysia. Thank you so much. ũcio nĩguo Cai nĩ wĩna Cai mũgũthemba ũcio Rĩa Cai Pastor Muheria Bishop Pastor Muheria Bishop Muheria ni Bishop Muheria kũrĩa Nyeri kũhunjia wega mũno aracoka arokĩrĩra himself arauga himself twĩ hamwe mũno tũgĩcoka gĩtũtiganĩria Cai number 2 Oscar Sudi Oscar Sudi araugire Pastor Muheria nĩ ũhunjagia wega no wathukia haha mũico harĩkũ ũbatiĩ gũtetera thirikari. Moving on to the other story. Cai Kimanda himself akakuingiria
Nĩarambia kũmaka. Na rĩu ahamaka. Nĩaramakia himself. Tũgwete. Eni. Are you secure? Yes, we are secure. Himself. Baba yao. Baba yao augire mayangai. Ciatarwo. Ciokire igana rĩa 13. No rĩu thĩna warĩ gũtagũra kiugo kĩu igoti-inĩ. Thank you so much. Osiare Mwasai. Live from Nakuru. From Nakuru. Wena sai. Wako higa. Sai wakĩrumba wĩ haha atĩ after mũheria kwandĩka marũa DCI othe mahandĩka marauga atungatĩri atĩ matige kũhenia no kwaria mahau Alironya kwarago nĩ DCI. nĩ DCI nginya borithi nĩ mandĩkĩte marũa makauga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa kuona marũa marĩa mũheria arandĩkire andũ othe rĩu ũhoro wĩ haha atĩ atungatĩri othe macapoti thirikari no mũheria araririe arauga wega biũ thirikari ĩno nĩ yatũtiganĩirie wĩra wao nĩ kũhenanagia na kwaria ũhoro wa ci na ca no ũndũ ũyũ wa ci na ca ndũranyitĩkana tondũ kwaria maũngĩthiĩ nginya thibitarĩ gũkũ PGH twĩrĩga gũthiĩ hau ũguo na njeci ya bũnda ĩmwe yunĩkĩte kũgũrũ.
Nakuru wapi kelele? Ugaibu! Ugaibu! Nitothiĩte wega. Rĩu nĩ mwĩharĩirie gũtũikia thĩinĩ wa gũcanjamũka. Nĩ tiguo? Nĩ mwendete mũthoni wa Kĩrumba. Nĩ mwendete Timasa. Chegwethe. No mbere ya ũguo twĩna DJ J na tũgĩtũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo tũrĩ twĩharĩirie ũguo. DJ J twende kazi. Nakuru wapi kelele? Hey! Cheza kidogo, cheza kidogo. Atia. Aha. Wewe hanini? Watu wa Nakuru. Tulie. Tuime pamoja Nakuru. Go
Oina tu era moa. Diago digirane cuando ese vaya nande. Diago digirane ne moya venirie. Diago digirane cuando ne moya venirie. Alasa modoni wa Keruba, are you ready? Are you ready Nakuru? Are you ready? Wapi kelele ya DJ Jay? Wapi kelele ya DJ Jay? Adona Ikuru ni mwehari tore muthoni wa Keruba. Mena Chef Gathemba. Nebe wa Modern Furniture Pacific. Ugaibu. Dutoro mana gusha jamu kane makinya. Udia da tugereka energy kanini neguo. Toruteho duteka energy kanini toruteho. Tolitonie tia huo nego tunega na kotomia gusha jamu katwe hamwe. Twende kazi DJ Jay.
Tuthiete wega muno tuturureke tukurengereria harä nä å ndå wa gå canjamå nä tuthiete wega nä tuthiete wega ndä ragåtangathä atä må thenya wa må thä twä na Wanjiru wa Waya twä na Samido twä na Karaiko wapi kelele ya Waithaka wa Jeni, wapi kelele ya Momoni wa Kerumba, wapi kelele ya Chef Novemba, wapi kelele ya Mbote Njogu. Tuthiete wega muno na ndona andu a Madini Fresh Water megũkũ, andu a Madini megũkũ na tũgĩcanjamũka nĩ megũkorwo magĩtũgeithia tũrathi twĩharĩirie ũguo nĩ tondũ Mũthoni wa Kĩrumba akĩingĩra harĩa twanjie gũcanjamũka twĩ hamwe. But the meantime ma DJ twende kazi, tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Hũra karohia huo okorwo wĩ mũrathime ya juu hivi Nakuru 1, 2, 3, 4 ruko kidogo hey Apoya!